Itu rĩa kĩeha nĩ rĩrigicĩirie itũũra rĩa Uhuru Alego Usonga kaunti-inĩ ya Siaya, aikari magĩcakaya ikuũ cia ciana inya cia nyina ũmwe. Ciana ithano na nyina nĩ marateng'eririo thibitarĩ rĩrĩa marehĩirwo thutha wa kũrĩa mĩanga mĩthĩ na thutha ũcio maratherũkia ĩngĩ na mararĩa. According to the history, one of the kids died at the periphery hospital, but they had history of taking this cassava yesterday at around 10 a.m. But they were brought here at the hospital at 4 a.m. Nyina nĩ ahonokete oro hamwe na mwana ũmwe ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrigitwo. Nilitoka nao sasa, kuna mwenye na okay, huyu mwenye ako ward saa hizi ye angeweza, ye alikuwa na react pole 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 sana, ye bado alikuwa anaweza kuongea, lakini alikuwa na baridi ingine, huwezi ukasema, anatetemeka sana mpaka body imeturn akawa black. Ithe wa ciana icio onake nĩ atarĩirie ruo rwake thutha wa mũtino ũcio. Na nimehofiwa leo hii asubuhi. Nimepigiwa simu na semeji wangu anaitwa Mary, Mary Ochieng, kaniambia watoto wangu wako kwa mochari wamekula muogo. Kũringana na arigitani, ciana icio na nyina maraturagwo nĩ nda na mũgongo. Ona gũtuĩka kuma tene mĩanga nĩ imwe cia irio cia ũndũire iria itũire irĩtwo, kũringana na ataramu nĩ ĩkoragwo na gĩkĩro kĩnene gĩa thumu rĩrĩa yaga kũrugwo wega kana ĩngĩrĩo ĩrĩ mĩthĩ. Gladys Kigo, Inooro TV.